ngathĩti. Thaa icio guo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 24 ũmũthĩ nĩ mweri 18 mweri-inĩ wa kana. Maya magathĩti. Tukĩambĩrĩria na ngathĩti ya Taifa Leo gũkũ bũrũri-inĩ. Ngathĩti ĩno yandĩkagwo na Gĩthweri. Maya nĩ maũndũ mamwe marĩa hete wari. Bunge kuchunguza kamari maarufu avieta. Raia wa Haiti wakerwa na magenge waandamana tena. Maseneta waunga wito wabunge wapokonywe NGCDF. Wanaume wawili waliojifanya wanawake wakandaji mgongo wakamatwa Kasarani. No uhoro hetwo wari gathĩti ĩno nĩ maũndũ maingĩ mũno makĩandĩkĩtwo na kĩandĩkĩtwo serikali kukohoa milioni 800 kujenga uwanja wa kuandaa mashujaa Day Kitui. No uhoro hetwo wari gathĩti ĩno nĩ kĩandĩkĩtwo maũndũ maingĩ na kandĩkwa rundo rataka la kera wakaazi wa Diani. Orengo sasa motoni kwa kukaidi Raila Odinga. Gavana Kang'ata kutunza wanaooa na kuzaa mtoto. No reto wali gatheti no andiketwo county 11 za magenge kundu kuri ogionera mwaki. Ni kundu kumwe kuria kwandikitwo gatheti ino na kandikwo ripoti ya hivi punde iliyotolewa na kituo cha kitaifa cha utafiti na uhalifu NCRC iliyochambua mienendo na ongezeko la magenge katika kaunti 11 imebaini kuwa Mombasa inaongoza kwa kuwa na magenge 73 kati ya 309 yaliyotambuliwa kote nchini. Nairobi ni ya pili kwa magenge 56 huku Kilifi ikifunga 3 za kwanza kwa magenge 47. Kaunti husika Mombasa, Nairobi, Kilifi, Bungoma, Busia, Kisumu, Kwale, Kiabu, Machakos, Garissa, Nakuru. Maafisa wa usalama fisadi, mfumo dhaifu wa sheria na wanasiasa wachangia uhuni wa magenge haya. Aya, na rivoti hiyo ya uria bururi wa Kenya utuikite gitumiro kia jagiri na mikoranio rugano rwa page 1 gatheti ya The Standard. Gatheti roiga Gangsters Paradise ni uthuthuria urekitwo na kuracoka kuoneka kiundu gia kumakania muno gengi cia ekinai no gwitingurire bururi-ini wa Kenya. Gengi cireka maundu ni mwigeka maundu na itekwihitha ni uraririkana ta hindi imwe orore president erari thabarĩ kundu gutiganĩte hĩndĩ ĩrĩa arĩ gũkũ Nairobi. Andũ nĩ monire gengi cigĩka maũndũ na ciekaga maũndũ nginya borithi meroreire na gũgacoka kuonekana gengi ici nĩ ta ciĩna ũrũme ũtarĩ wa kawaida tondũ ciekaga maũndũ mũthenya thabarĩ-inĩ ĩrĩa tũngiuga nĩ thabarĩ ĩgitĩrĩtwo mũno, thabarĩ ya president. Akenya aingĩ no marathiĩ na mbere na gũkaya na makoiga maũndũ maya ma wĩkinaĩ na gengi iria irathiĩ na mbere na kũmatũngia ruo ati gengi ici nĩ kuongerereka ciongererekeire na ikagĩa na ũcamba ũgĩtarĩ wa kawaida. Gatheti ya Daily Nation, gatheti norenga Orengo defies Raila. Orengo kuonia Raila rungathio. Orengo nĩ areganĩte biũ na maũndũ ma ODM kũingĩra thirikari-inĩ ĩno ĩtagwo ya broad based, na Orengo nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo makĩaria mĩario ya kuonania atĩ ODM ndioire itacũkia rĩrĩa rĩngĩrwo nĩ itacũkia rĩa ũgĩ gũkorwo makĩingĩra thirikari-inĩ. Anagweta akoiga atĩ maũndũ marĩa mothe matagĩrĩire thĩinĩ wa thirikari na mũtondo wa gĩthirikari wahota gũkorwo ukihakwo kĩama kĩa ODM, na agacoka akoiga haha mũndũ ũraikio gĩtũrenga-inĩ nĩ Raila Odinga. No andũ na Raila Odinga nao magacoka kurara kuone mĩario Orengo ararĩtie tondũ nĩ ararĩtie wega na aroiga niĩ ndingĩingĩra kĩũndũ-inĩ kĩrĩa gĩa praise and worship, niĩ gũtirĩ hĩndĩ ngoka kwaga kwaria ũhoro wa ma, na areraga Raila hĩndĩ ĩyo mena president maitho-inĩ atĩ ti andũ othe mekũingĩra thirikari-inĩ na niĩ ndĩmwĩraga ũrĩa kũrĩ ona akorwo matirenda kũigua ũhoro ũcio wĩ wa ma. Andũ na Raila rĩu makamaka mũno tondũ Orengo tĩrĩa mbere manakorwo mena mũng'ethanĩro na Raila na mana titimũrana gũkoneka karĩ nditimũrano icio ciake cia kabira arenda gũcokia. Gatheti ya People Daily, gatheti norega youths in scheme to take power in 2027. Mumo no rathi na mbere na gwĩbanga. Mumo wa nakaya ũkoiga nĩ ũbatiĩ gũkorwo gĩkuruhanio maũndũ-inĩ megiĩ mwathanĩre na maũndũ ma gĩthirikari, no rĩu makona meterera makaneo hihi maũndũ mahota gũkanaga gũkinyanĩra. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ nĩ marebanga ũrĩa nao magagĩkorwo makĩarĩra na ũrĩa magagĩkorwo me thirikari-inĩ ya mwaka wa 2027. Hena ithugunda rĩretwo New Generation Aspirants na nĩ manĩrĩire mũbango wao wa ũrĩa megũtigĩrĩra atĩ mumo wa bũrũri ũyũ onaguo nĩ waingĩra maũndũ-inĩ megiĩ matua ma kĩbũrũri. Macio nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Atwambĩrĩrie na kũrĩkĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard.
Gatheti no raiga riu gengi cia wikinae ni cingirite kundu gutiganite no ndu uria wi wa guoya ni ati gengi ici cia wikinae cingirite nginyagia thiini wa sector ya ugitiri giki ni kiundu githararitie biu mibango yothe ya thirikari ya kugacithia ugitiri wa kibururi no na muno riu na kuratwika no yo ndu wa kumakania ati kwina gengi ta 300 iria ithuthuritio thiini wa county 11 na kuratwika gatheti ro ni rekete uthuthuria no kwina riboti nayo irutitwo ya kuonania uria maundu ma ugitiri mathiete na mbere na kuhaguka gengi makiria ma 300 thiini wa county 11 ici ne gengi ireka maundu ma mawaganu moru muno maundu me magigi ni mareka maundu ta manjuragano na no mareka maundu maria ta maria metagwo contract killing kana kuheo mbeca nigetha maguthe mundu kana morage mundu gengi cia kurihwo nigetha cigike maundu ta macio hamwe na mawaganu mangĩ ta unyitani wa migwate unyitani wa kihinya muno kuri atumia na airetu maundu megi uici wa kuhuthira hinya na matharaita na maundu megi human trafficking kana wendia wa andu uthuthuria wa National Crime Research ni wonanĩtie atĩ gengi cia wĩkinaĩ nĩ hĩndĩ irega gũkĩra ũrĩa kwana kũrũmbĩra bũrũri-inĩ wa Kenya na atĩ 82.3% ya Kenya nĩ andũ maraikara mena guoya na magaikara mena hahu nĩ ũndũ wa maũndũ maya mamwe marekwo nĩ mĩkora ĩno nĩ mĩkora ĩreka maũndũ maya kũndũ kũmwe tekwĩhitha na tekũbucia gengi ici na mĩkora rĩu kũratuĩka nĩ ĩingĩrĩte nginyagia thĩinĩ wa sector itiganĩte no hahu ĩrĩa haha nene nĩ atĩ mĩkora ĩno rĩu nĩ ĩroneka nĩ ĩingĩrĩte nginyagia thĩinĩ wa sector ya ũgitĩri ta thĩinĩ wa rũhonge rwa bata ta rũhonge rwa borithi na sector iria ingĩ cia ũgitĩri uguo nĩ kuga atĩ ũthuthuria wa ciĩko cia wĩkinaĩ ndũngĩkinyanĩra tondũ haha nĩ mĩkora hihi ĩngĩgĩkorwo ĩkĩgeria gwĩthuthuria angĩgĩkorwo kwĩna mĩkora thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi nĩ kuga maũndũ ma ũthuthuria ũrĩa ũrekwo nĩ borithi maũndũ macio no mage gũkinyanĩra oho ningĩ nĩ kuga atĩ mĩkora ĩrĩa ĩrĩ nja nĩ ĩrĩkoragwo ĩkĩgitĩrwo nĩ mĩkora wenzao arĩa me thĩinĩ wa honge ici cia ũgitĩri na nĩ ũndũ wa guoya ũgĩkira hĩndĩ ciothe ũgĩciria atĩ mĩkora no ĩkorwo ĩkĩhũthĩra indo cia thirikari gũtabania ciĩko cia wĩkinaĩ hihi ta mĩkora gũkorwo atĩ nĩ ĩrahũthĩra matharaita marĩa mehokeirwo nĩ thirikari handu ha kuhuthira matharaita maya gukorwo makiriira na kugitira Kenya makorwo ati matharaita macio nimo marahuthira kwagagia muingi wa bururi uyu uthuthuria uyu ndagweta wekirwo mweri wa November na December mwaka muthiru uguo ni uthuthuria wa mieri 10 no gicoka kuonania withegei wa gengi na njira ya kumakania na kuria kuramurikwo muno gukerwo ni guthiete ta guguthuka biu ni guku Nyairobi, Mombasa, Kilifi, Kiambu, Machakos, Busia, Nakuru, Bungoma, Kwale, Kisumu ndumwe na kuria Garissa no nĩ kũratuĩka kũrĩa kũũru mũno nĩ Kisumu gũcoketwo nĩ Busia gwacokwo nĩ Bungoma kũndũ gũkũ guothe kũratuĩka nĩ kuongererekete tharĩko iria mũingĩ ũratharĩkĩrwo nĩ gengi ici na andũ aingĩ nĩ maroiga atĩ gengi ici ireka maũndũ ciĩting'ũrĩtie ona itiretigĩra ona itirehitha no kũingĩ kũratuĩka ĩno nĩ mĩkora ĩreka maũndũ maya na kũratuĩka andũ aingĩ matinahota kũhũra riboti ona makĩmenyaga maũndũ maya nĩ marathiĩ na mbere na andũ maraga kũhũra riboti kwĩ borithi nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ ũndũ wa mbere andũ nĩ maretigĩra borithi na wa kerĩ andũ nĩ maretigĩra mĩkora nĩ ũretigĩra hihi wahũra riboti mĩkora ĩno ĩcoke ĩmenye nĩ wahũra riboti hihi ũgetigĩra nĩ ũkũgerwo ngero no haha gwĩtigĩra borithi nĩ hohoru mũno na kĩriga kĩ haha andũ mangĩkorwo magĩtigĩra borithi nĩkĩ atĩ rĩu nĩ megwĩtigĩra kwĩra kana kũhe riboti borithi andũ haha gwĩtigĩra borithi kũratuĩka nĩ mararemwo kũhũra riboti nĩ ũndũ wa kuona gengi ici ũrĩa ireka maũndũ nginyagia hihi borithi makona nĩ moĩ tondũ angĩkorwo andũ nĩ marona maũndũ marĩa marekwo andũ nĩ maramenya honge cia ũgitĩri na mũno borithi no nginyagia makorwo nao nĩ moĩ maũndũ maya na andũ magakinya andũ mageciria hihi borithi maraga kũmoria tondũ me hamwe kana hihi borithi wahota gũthiĩ kũhũra riboti macoke makinyĩrie gengi ici riboti ici gwĩ kũrĩ ũgwati-inĩ koguo andũ nĩ maramenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere no maũndũ maya magagĩkorwo nĩ marathiĩ na mbere tondũ andũ nĩ marakinya handũ nginya magetigĩra gukorwo makĩhũra riboti ta ici kũrĩa rũhonge-inĩ rwa borithi no nake Inspector General wa borithi etagwo Douglas Kanja nĩ aragĩire riboti ĩno kĩene na akoiga maũndũ mothe nĩ mega bũrũri-inĩ wa Kenya na akoiga atĩ Kenya kana akenya matikagũre guoya ũyũ ũratheremio wa maheni na akoiga hihi no gũkorwo na kaũndũ kamwe kana tũndũ twĩrĩ twa wĩkinaĩ no rĩu ningĩ ti kuga atĩ maũndũ ma ũgitĩri nĩ makinyĩte handũ harĩa mangĩrwo atĩ nĩ mathũkanĩte biũ ũthuthuria ũyũ nĩ ũronanĩtie atĩ sector ya ũkui wa mũingĩ andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa matatũ sector ya ũkui wa mũingĩ atĩ nĩ ĩingĩrĩirwo nĩ mĩkora na ĩkaingĩrĩrwo nĩ mĩkora na njĩra nene mũno gwĩtuĩka atĩ arĩa makoragwo wĩra thĩinĩ wa sector ya ũkui wa mũingĩ nĩ metagio mbeca kĩa hinya na magacoka makaheo mĩkana ya kũgerwo ngero mangĩgĩcoka gũtuĩka matikũruta mbeca ici nĩ ndoiga thĩinĩ wa kaunti 11 kũronekanire gengi makĩria ma 300 actually kũronekanire gengi 300 ma kenda cia wĩkinaĩ no harĩ gengi icio ciothe ndagweta nĩ kũrĩ na gengi iria irerwo atĩ nĩcio ing'etete mũno na mbe ĩmwe kũng'eta nĩ gengi ya mũngĩkĩ nĩ ũroneka nĩ ũcokete na mũngĩkĩ nĩ ũroneka ũrac
icokio nĩ andũ mena hinya wa gĩthirikari nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩciaca. Koguo gengi ĩno ya Mũngĩki nĩ ĩcokete na nĩ ĩmwe ya gengi iria iratuĩka gũtuĩka atĩ nĩ iramũrĩkwo na nĩ gengi njĩtigĩre mũno. Angĩ kũratuĩka nĩ maramũrĩkwo ta gengi thũka rĩu nĩ gengi ĩtagwo ya Gaza, nĩ kũrĩ angĩ metagwo Wakari wao 42 brothers, hena Panga Boys, waigua Panga Boys ũgakĩmenya nacio nĩ ekinai ya biũ, na angĩ maretwo Chafu Squad. Ici nĩ gengi njũru mũno na ũgwati, na kũratuĩka nĩ ũgwati nĩ ũndũ wa namba ya mĩkora ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa gengi ici ciagwetwo tondũ wa namba ya andũ arĩa me thĩinĩ wa gengi ici nĩ gengi ciĩna andũ aingĩ mũno, na ningĩ kũratuĩka nĩ igĩte na hinya tondũ nĩ gengi irĩ counties makĩria memwe ingĩ cironeka ciĩ thĩinĩ wa counties karũndũ. Ũguo nĩ kuga ti gengi cia gacagi kamwe, ti gengi cia handũ hamwe, ici nĩ gengi ironeka nĩ irathiĩ na mbere na gũtherema thĩinĩ wa nja wa counties cigana ũna. Ona kũrĩ ũguo Mombatha kũratuĩka kwĩna gengi 73, Nairobi kwĩna gengi 56, Kilifi kwĩna gengi 47, Garissa gengi 31, Kwale 29, Busia 29, Bungoma 28, Machakos 28, Nakuru kwĩna gengi cia ekinai 27, Kisumu 22, na Kiambu nakuo gũkoneka kwĩna gengi cia ekinai itanyihĩire 20. Thĩna nĩ atĩ gengi ici no kuongerereka irongerereka, na nĩ irongerereka nĩ kuona hihi kai ciĩna kanya ga gwĩting'ũria ikona kaitarorio, na kũmwe kũratuĩka nĩ ũndũ wa kũgitĩrwo nĩ ateti nĩgetha icoke ihũthĩke mbara-inĩ cia gĩũteti. Maũndũ maya magacoka gũcihe hinya, na nĩkĩo ũraigua gengi ici no hinya iragĩa no kuongerereka irongerereka, na muuma ũrĩa ũkoretwo wĩkuo gũkũ nja ũtarĩ na mawĩra ũgakĩona handũ ha kwĩhocia. Gengi ici nyingĩ ihũthagĩra mabanga na tũhiũ, no irahũthĩra matharaita mangĩ ũgwati hĩndĩ ĩrĩa iratabania maũndũ ma ũici wa matharaita na maũndũ ma njũragano ona mĩcinga. Gengi ici nĩ igĩkoretwo ina mĩcinga. Thengia wa tharĩko gengi ici kũratuĩka no ikoragwo na mawaganu mangĩ ta maũndũ megiĩ wendia wa ndawa cia kũrebia, koguo to andũ ikoretwo ikĩhũra, imwe nĩ ikoragwo na mawaganu marĩa ngũgwetete maũndũ ta megiĩ wendia wa ndawa cia kũrebia na maũndũ macio mothe, ũndũ ũmwe na kwendia guoya, na kũmwe gwatuĩka nginya nĩ ciendagĩria atongoria guoya. Maũndũ maya mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard, na ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno na ngakwĩra kambuni ĩno ya Home Point Investment nĩ marakũrehera Ushindi Gardens kũrĩa mwena wa Mwingi, project ĩhutĩtie barabara ya Thika Garissa Highway mathaa merĩ tu kuma Thika Town. Gũkũ thogora wa gũtumũra nĩ 130. Namba yao ya thimũ nĩ 0797 312151. Ngathĩti ya The Standard. Gatheti no rega maũndũ ciaca-inĩ nĩ macenjagia na magacenjia na ihenya mũno, kuona atĩ mũthenya wa ũmũthĩ Minister wa mbeca nĩ John Mbadi, na nĩ ũratetera thĩna wa kĩmbeca na maũndũ megiĩ mathirĩ ma gĩthirikari, na Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa ũratũraga yarĩ mũthirĩti na mũrata wa President William Ruto nĩwe rĩu nake ũrakaya ũkoiga thĩna mũnene wa mathirĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, na koiga ũyũ nĩ ũgũcoka gũtuĩka tarĩ irima rĩa mũthiro kũrĩ bũrũri. Mbadi na Ndĩndĩ nĩ maracokanĩrĩria mĩario ĩno kũrĩa bunge, gaka nĩ kaũndũ gekĩkĩte mũthenya wa iyo. Ndĩndĩ we nĩ ararũgamĩte kuuga atĩ thirĩ wa bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũkinyĩte kĩrĩa aroigaga nĩ ikĩro ũgwati, na koiga atĩ thirikari nĩ ta ĩrakua ndeto ĩno na ũhũthũ, nĩ ta ndeto ĩno ĩtarakuona ũritũ ũrĩa wagĩrĩire ta maũndũ maya marahũthio. Oho Ndĩndĩ nĩ aroigĩte thĩna ũngĩ nĩ atĩ arĩa mehokeirwo ndeto ĩno na matirenda kwaria ũhoro ũrĩa wĩ wa ma makoretwo makĩra Kenya maũndũ marĩa mangĩrwo nĩ ma maheni, na koiga tũirima-inĩ, no thĩna nĩ atĩ ona tũirima-inĩ no kwenja tũrenja twĩcirĩtie atĩ twenja irima makĩria nĩguo tũkuma thĩinĩ wa irima rĩrĩ, no tũgekora o ũrĩa tũrenja noguo tũrathiĩ na mbere na kũhorokera. Ndĩndĩ nĩ aroigĩte atĩ Mwai wa Kibaki akĩingĩra gĩtĩ-inĩ thirĩ wa kĩbũrũri warĩ ciringi birioni 600 peke yake, no rĩu ningĩ tũgĩkinya mwaka wa 2013 thirĩ ũyũ wa kĩbũrũri nĩ wongererekete ũgakinya ciringi tiririoni 1.8. No mũnyaka nake nĩ atĩ Kibaki nĩ ahotete kuongerera maũndũ megiĩ ũrogoti wa mbeca kuma ciringi birioni 200 nginyagia ciringi tiririoni 1. Nyoro nĩ aroigĩte atĩ interest njoherera tu cia ngombo rĩu nĩ ikinyĩte na igakĩro kĩa ciringi tiririoni 1, na koiga njoherera ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere na kuongerereka tondũ no kũbanga tũrabanga ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na gũkomba mbeca makĩria, ona budget ĩno tũrabanga ĩna ihoro inene rĩa kĩmbeca. Ũguo nĩ kuga no tũgũthiĩ na mbere na ngombo ya kĩbũrũri yathiĩ na mbere na kuongerereka, noguo marĩhi ma njoherera namo megũthiĩ na mbere na kuongerereka. Mbeca cia maendeleo cio nĩ kuoneka ironeka-inĩ na thiĩ na mbere na gũkundera. Ndĩndĩ nĩ aroiga atĩ thaa ici ũguo tũroiga atĩ mbeca iria iratigĩrio maũndũ ma maendeleo nĩ ciringi birioni 700, na koiga atĩ ona gũkinyia ciringi birioni icio 700 harĩ maũndũ ma maendeleo no maheni kana no kũhenia tũrehenia, tondũ hĩndĩ ciothe ũrogoti wa mbeca nĩ ũgĩaga na ũtingiaru wa kĩndũ ta ciringi birioni 300, na hĩndĩ ĩrĩa guoka maũndũ maya ma ũtingiaru wa mbeca ndũngĩrenga mĩcara, ndũngĩaga kũrĩha mathirĩ, kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩhotoma na kĩrĩa kĩnyihagio nĩ maũndũ megiĩ maendeleo. No nake John Mbadi
akoiga atä ndä nyoro nä mwendia wa guoya na atä mä ario yake nä ya kwendia guoya na no ĩtũme aigithia nginya mage gũka bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndĩndĩ nĩ aroigĩte atĩ ũrĩa tũrathiĩ kana ũrĩa bũrũri wa Kenya ũrathiĩ no tũkinye handũ tũremwo nĩ kũrĩha mathirĩ. No Mbadi aroiga atĩ ndĩndĩ araria irresponsibly kana araria mĩario ĩtarĩ ya kĩharĩro, no ndĩndĩ ũririkane ti mũndũ oro ũguo. Ndĩndĩ aratwĩre chairman wa kamĩtĩ ya budget ũguo akĩaria maũndũ maya harĩ ũndũ oĩ, nawe Mbadi nake agacoka akarũgama akoiga atĩ maũndũ ti moru ũguo marerwo nĩ endia a guoya, na akoiga gũtirĩ ũndũ oro no ũmwe ũrũgamĩte wa gĩthirikari. Mbere Mbadi ũririkane nĩ ũmwe wa andũ arĩa maragia mĩario teno ĩrario nĩ ndĩndĩ. Hĩndĩ ĩyo Mbadi nĩ aragia akoiga bũrũri ũyũ ũtarathiĩ wega kĩuchumi na ũrĩa mathirĩ mangĩcoka gũtuĩka mũrigo na thĩna. No nake hĩndĩ ĩyo ndĩndĩ arĩ mũteteri wa thirikari tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo ndũgũ yao na President William Ruto yakĩmatĩte. No mawandĩtwo nĩ atĩ kwĩna nditi nene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ya kĩmbeca, na maũndũ megiĩ thirĩ nĩ maũndũ mabatiĩ gũkorwo makĩarĩrĩrio na marĩrĩrio na njĩra ndikĩru. No macio magĩthiĩ na mbere, andũ no marathiĩ na mbere na gũkĩrĩra thirikari na magokĩrĩra president nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ ũitangi wa mbeca. Tohoro wa mĩako ĩtarĩ na bata gĩkĩrĩ kĩũndũ kĩrokĩrĩrwo mũno. Tũraria ũhoro wa mbeca, tũraria ũhoro wa mathirĩ, tũraria ũhoro wa bũrũri wa Kenya ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũhorokera maũndũ-inĩ maya megiĩ mathirĩ ma kĩbũrũri. No mwena ũyũ ũngĩ thirikari no gũitanga iraitanga mbeca na maũndũ marĩa mangĩrwo ti maũndũ ma bata. Thaa ici ũguo kũratuĩka kwĩna mabilioni ma mbeca marahuthĩka kũmomora tũgĩakaga kũrĩa thingira wa iregi na state roads ciothe nĩ irakwo o hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mathĩna mangĩ maingĩ bũrũri-inĩ na maũndũ mangĩ maroneka marũgamĩte na mategũthiĩ wega ta maũndũ megiĩ mĩtaratara ya gĩthomo. President William Ruto nĩ okĩrĩirwo mũno, akerwo ũrĩa atete mbeca nyingĩ na maũndũ ta maya ma mĩako kuma hĩndĩ ĩrĩa oire wathani ta kĩndũ mĩaka ĩrĩ na nuthu mĩhĩtũku. Tayarĩ kwĩna mendekithia ma gũitĩrĩra mbeca thĩinĩ wa mũciĩ wa Karen wa deputy president. Oho kũratuĩka mbeca ingĩ nyingĩ nĩ igũkorwo igĩitĩrĩrwo thĩinĩ wa mĩako atĩ nathiĩ na mbere thĩinĩ wa state lodges kuna mwena wa Nakuru, Kisumu na Kakamega, o hamwe na mabilioni ma mbeca mĩako-inĩ ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere thingira-inĩ wa iregi Nairobi na kũrĩa mwena wa Mombatha. Maya mothe kũratuĩka nĩ maũndũ mekũmerũkia ciringi tanyihĩire bilioni 7.6. Mweri wa Januari nĩ gwetĩtio ciringi ingĩ bilioni 1.6 ici cietagio atĩ cia wabici ya deputy president kũrĩa mwena wa Karen, no gwatuĩkaga kwĩna mbeca ingĩ igwĩtio nĩ ũndũ wa wabici yake gũkũ Nairobi gatagatĩ. Na nĩ ũndũ wa mbeca kũingĩha ona mambari ta ma State House gũkũ Nairobi nĩ ũkũririkana nĩ mathũkanirio gĩbũi kĩrutwo gũgĩakwo kĩrĩa gĩtagwo flat roof. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ a Kenya maroiga ti kĩũndũ gĩa bata, nĩ kĩũndũ kĩngĩeterera kuona mathĩna marĩa me gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathiĩte na mbere na kũingĩha. No na Kenya magĩthiaga na mbere na gũkaya. Mweri-inĩ wa February comptroller wa State House nĩ atirie ciringi bilioni 3, oigaga atĩ anengerwo mbeca ici nĩgetha akorwo akĩrĩkia renovations. Budget-inĩ ya State House kũratuĩka budget iroka, State House no maraheo ciringi bilioni 7.5 na harĩ mbeca icio ndagweta ciringi bilioni 6.8 nĩ mbeca cia mahũthĩro marĩa mangĩtwo nĩ recurrent, nacio ciringi milioni 715 nĩ mbeca cia development kana tũmĩako tũtũ ndakorwo ndatarĩria. Nĩ kuga atĩ mbeca ici ciothe ciringi bilioni 7.5 cirathiĩ maũndũ-inĩ marĩa tũngĩta maũndũ operational. Mwaka mũthiru comptroller wa kũrĩa State House nĩ atĩtie ciringi bilioni 1.3 akoiga nĩ cia mĩako ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa State House. Mwaka wa 2022-2023 no kwanĩanĩtwo ciringi bilioni 1.5 cia mĩako ĩno ya State House, anga mĩako ĩno ya State House na State Lodges anga ndĩgĩthiraga. Mwaka mũthiru ona MPs nĩ mambĩrĩirie kũgĩa na njirĩri nĩ ũndũ wa budget ici cia renovation, tondũ hĩndĩ ĩyo ningĩ nĩ gwetĩtio ciringi milioni 400 na ciringi ici milioni 400 cietĩtio atĩ ithondeke mariko ma kũrĩa mathingira-inĩ ma iregi na kũndũ kũu guothe, atĩ nĩ gwatuĩkaga nĩ gũgwĩkĩrwo cioro njerũ na nĩ gũkũhandwo mahũa. MPs magĩkinya handũ makĩũria mahũa ma ciringi milioni 400 mareka atĩa. MPs nĩ moigĩte atĩ mbeca ici irerwo nĩ cia repair, atĩ rĩu nĩ ikĩrĩte mwako mwerũ, ona korwo nĩ mwako mwerũ wakagwo, mbeca ici irakorwo igĩtio cia renovations nĩ mbeca ikĩrĩte, tondũ hĩndĩ ĩyo wabici ya Kĩndiki nayo nĩ yetĩtie ciringi bilioni 1.2. Kalonzo Musyoka we aroiga haha Kenya matikaheneke atĩ hena ũhoro wa mĩako, akoiga nĩ mbeca irarĩo na akoiga mbeca nĩ ikũrĩo, tondũ we ũgathiĩ State House rĩ nĩgetha ũmenye atĩ hena repair ici ciothe ikoretwo ikĩrwo. State House ti kĩndũ ta thoko, ti kĩndũ barabara ya mũingĩ kũrĩa andũ othe megũkorwo makĩgerera mone maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Gũkũ nĩ kũndũ ũtakaingĩra na ndũkamenya wega maũndũ maya marerwo atĩ nĩ repairs. Ona thaa ici ũguo kwĩna ciũria ciĩgiĩ ũmomori wa Bomas of Kenya atĩ nĩgetha gwakwo nyũmba nene ya kĩgomano ya ciringi bilioni 31.6. O rĩngĩ Kalonzo aroiga atĩ ĩno nĩ deal ĩratindĩkwo nĩgetha mbeca ithagumio, na akoiga ona
deal no ya Bomas atene deal eyuire duma Karonzo na niaroiga ati kege muno hakira muri ko thini wa deal no ya Bomas ne muguda wayo naroiga ati kamirongo inana cia muguda wa Bomas atensia deirio mundu uria uratwika ni mundu wa kuma bururi wa Turkey ni muturuki uria wi urata na thirikari muno nona ke Isaac mwa urakoiga ati thirikari ya Kenya kwanza etige kuigirirwo igenyo akoiga gutire besha ira itagwo ate thirikari ino irahuthira besha o ria kwagiriire gutithia nigetha ngioka turore maria me gatheti-ini ya Daily Nation ino ni mitambo ya Kameme FM Wakaro ugaga ati nie ndire romantic were utwike romantic na ti kurota teka atiriri nona gakuo karia gekiragwo ni nyina wa muraya karedi tathi utumirwo ta kau gutware mambatha haya mombatha ndagira ki wetathi utumirwo gakuo ucoke ugure nginya ga swimming costume iwe na ndeto nyingi atia kaita cagura box ndehotanira tara message ino wirorere we mbeca ici ciothe ni ciaku ona wiri wihinya star 462 hash ucagure box imwe kuma imwe nginya ithathatu uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahihinya star 462 hash ucagure box imwe gatagati kemwe na ithathatu amount ugekira 50 tu thaka na mubango muthako uyu ni mwitikirie ni BCLB niki kiratararika wega uguo ni bagiti ya Star Soft Concentrate Fabric Softener iria riwikiritwo mutarariko mwega maita mana makiria mutarariko mwega wa Star Soft uratararika muthenya mugima nginya andu magakuria niki kiu kiratararika wega uguo reke nguo ciaku igĩe na mutarariko mwega wa Star Soft maita mana gukira hau kabere na ciringi 20 tu Star Soft nĩ yororagia nguo ciaku na nĩ ĩrĩ mawega mangĩ maingĩ cagũra Star Soft na wĩyonere ngũrani hihi nĩ ũĩ atĩ Direct Line Assurance nĩ marakuhe insurance ya third party na magakuhe mweke wa kũrĩha na installments 3 harĩ mwaka kumenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti Aya, gacokereria nigetha tuthi na mbere na kumulika maria me gatheti-ini rucini ruru na tugithia na mbere na maria me gatheti-ini ni wega uririkane kuhinya star 462 hash uririkane tukoragwo na mutaratara witu wa unyitanĩrĩri kana wa woyani na haha ni tugwĩko twĩkũnengereria Pasaka bonus kũrĩa andũ megũgĩkorwo makĩamũkĩra ciringi 20,000 no mũno hena box ithathatũ iria ũgũcagũra nigetha ũkĩamũkĩre 100 iria ciĩ hau thĩinĩ gatheti ya Daily Nation na gatheti nĩroiga ũhoro wa bana ya heho gatagati ka Raila Odinga na James Orengo atĩ mbara ĩno nĩĩroneka no ĩrathiĩ na mbere Odinga ũririkane we nĩaingĩrĩte thirikari-inĩ ya President William Ruto no Orengo we nĩaregete biũ kũiyũkia maũndũ maya ma thirikari ĩno ya nuthu mũgate ODM na kĩama kĩa UDA nĩciakĩranĩire agreement ya kũiguithania wĩra ĩno nĩ agreement ĩrĩa yarĩ atĩ na maũndũ ma kũiguithanĩrio kana maũndũ marĩa mekororwo maũndũ 11 na maya nĩ maũndũ megiĩ ũnyitanĩri na ũrutithania wa wĩra wa gatagatĩ ga ciama ici cierĩ ODM na kĩama kĩa UDA no Orengo we ndarĩ agũra ũhoro ũyũ wothe na ndaretigira kwaria ni arawaria cararuku Orengo muthenya wa juma mothi hituku mathiko-ini moria watuire ari bodyguard ya Raila Odinga hindi Orengo nĩoigĩte a Kenya na kera Kenya matigetigire kwaria ma na Orengo akoiga andu metheme tu kuina nyĩmbo cia ũkumio gwĩ thirikari o hindi ĩrĩa kwĩna mathĩna marathiĩ na mbere na kuoneka Orengo ona nĩathire gĩkĩro kĩngĩ akiuga atĩ borithi rĩu nĩ marahũthĩrwo kwagagia andũ na akoiga justice system ĩtige kũhũthĩka nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩũteti Orengo we nĩaroigĩte atĩ gũtirĩ hindi agatuĩka mũndũ wa kũina gĩtiro na nyĩmbo cia ũkumio kũrĩ President William Ruto na koiga ati we ni ahuranire wiyathi wa Kenya gukorwo makiaria gutari guoya na nikio no nginya athie na mbere na kwaria na ni kuga maundu to ria mahana ategwitigira ona ni aroigite akera president andu othe magikorwo makihota kuina nyĩmbo ici cia ukumio na koiga andu aria maraina nyĩmbo ici cia ukumio ni bururi marekira ugwati-ini tondu ati a Kenya maga kwaria hindi ria maundu matarathie wega na kana maundu marathie na mbere na guthuka aroiga ati maundu maya ma ukumio wa nyĩmbo ici mathie na mbere na hindi ria maundu marathie na mbere na guthuka akoiga this country will go to the dogs akoiga hindi ria andu marathie na mbere na kuina nyĩmbo cia ukumio na ugoci na maundu no guthuka marathuka bururi uyu ni hindi ugucoka gutuika no waharaga biũ arahuthire ciugo icio this country will go to the dogs Orengo Oririkane ndaragio ũguo ehithĩte aragio ũguo maitho-inĩ ma Raila Odinga na President William Ruto na ona akiuga andũ othe matingĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ mekũingĩra thirikari-inĩ kũrĩa andũ megũikara nja nĩgetha merage thirikari ũhoro ũrĩa wĩ wama Orengo arĩtie thutha wa mũrũ wa nyina mũkũrũ na Raila Odinga wĩtagwo Oburu Oririkane nĩwe senator wa Siaya ũcio nĩ arĩtie Opiyo Wandayi minister wa energy nĩ arĩtie Junet Mohamed na Gladys Wanga othe nĩ marĩtie Oririkane aya othe hĩndĩ ĩrĩa marũgamĩte kwaria na kũgoca na gũkumia president Orengo governor arĩtie thutha wao
ona nĩ weraga atĩ nyĩmbo icio mũraina cia ũkumio na ũgoci hĩndĩ maũndũ matarathiĩ wega icio nĩcio nyĩmbo iria iratwara bũrũri to the dogs kana maya nĩmo maũndũ marĩa megũka mathũkie bũrũri wa Kenya biũ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩamakirie arũmĩrĩri a Raila Odinga mũno tondũ ririkane kũrĩa kwa ODM Raila ndakararagio arũmĩrĩri ake mathiaga kũrĩa mathiaga oro ũguo mamumĩte thutha gũtarĩ na ciũria athiĩ thirikari-inĩ magathiĩ thirikari-inĩ oima thirikari-inĩ makoima thirikari-inĩ rĩu nĩ mamakire atĩ Orengo ararũgama maitho-inĩ ma Raila Odinga na maitho ma President William Ruto akamera niĩ ndiraingĩra na ndikũina nyĩmbo icio cia ũkumio. Rĩu arũmĩrĩri aya Raila Odinga o ũndũ ũmwe na atongoria angĩ a kĩama kĩa ODM thutha wa kũmakio nĩ mĩario ya Orengo nĩ marauga atĩ Orengo arenda kwambĩka mbara cia Kemeru na Raila Odinga na hihi agacoka akagucia president onake mbara-inĩ icio na nĩ ũndũ wa kũmaka atongoria aya ona nĩ macokire gwĩtana mũcemanio mũthenya wa iyo na makiuga atĩ Orengo nĩ kũgũrũ arageria gwĩkia thani-inĩ yao ya thubu nĩ kuona marona nĩ mahetwo gabakũri ga thubu na makona Orengo nĩ kũgũrũ araikia gabakũri-inĩ kau kao makiuga atĩ matikuma thirikari-inĩ megũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ tondũ hao nĩho hakĩrĩ na ũguni magakinya handũ makoiga atĩ Orengo nĩ matũhũhũ araria na atĩ Orengo ndararia handũ-inĩ ha rũrĩrĩ rwa Jaruo na atĩ o metĩkĩtie Raila Odinga na metĩkĩtie atĩ nĩwe wĩna kiugo kĩa mũthia kĩa rũrĩrĩ rwao ona makoiga atĩ Orengo rĩu araria maũndũ maya mothe nĩ ũndũ wa ũiru ona gwatuĩka atĩ rĩu nĩ megũkorwo makĩambĩka mũbango wa kũmũhagũra ũririkane nĩwe gavana wa kũrĩa Siaya. Rĩu Orengo nĩ erĩtwo acũnge mũhera nĩ ũndũ wa mĩario ĩno yake kana ahagũrwo. Atongoria aya amwe rĩu ona kũratuĩka nĩ mahanyũkĩte kwĩra President William Ruto makamwĩra ndũkamake nĩ mĩario ya Orengo macio nĩ matahũhũ make we mwene ti maitũ ithuĩ twĩ hamwe nawe. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Orengo ndarĩ atigĩra kwaria kĩrĩa kĩrĩ ngoro yake. Orengo nĩ areganĩte na BBI na akĩregana na BBI hĩndĩ ĩyo Raila arĩ thirikari-inĩ ya Uhuru Kenyatta. Mũrũgamo ũcio wake nĩ watũmĩte onende gũkorwo akĩherio gĩtĩ-inĩ kĩa minority leader thĩinĩ wa bunge ya Senate. Mũrũgamo wa Orengo nĩ ũracokia meciria kana ũgatũcokia thutha mĩaka-inĩ ya 90s hĩndĩ ĩrĩa Orengo atũraga na mbara na Raila Odinga nginya hĩndĩ ĩrĩa arũmĩrĩri ao mahũranaga nginya mbara ya ngudi na mateke. Nditimũrano cia Raila na Orengo cioimĩte o gatene hĩndĩ ĩrĩa ithe wa Raila Jaramogi Odinga akuire. Jaramogi akuire mwaka wa 1994. Hĩndĩ Orengo arĩ MP wa Ugenya na Orengo nĩ onagwo arĩ MP ũrĩa warĩ na uge mũno na mũndũ warĩ na experience maya nĩ maũndũ Raila atangĩarirwo atĩ nĩ arĩ namo. Oho Jaramogi ũririkane nĩ atĩĩte Orengo gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩatũmĩte ona arĩa marĩ hakuhĩ na Jaramogi mamũtĩe nowe Orengo hĩndĩ ĩyo ona ndacokire kuga nĩ ekũrũgama gũtongoria kĩama gĩa Ford Kenya acokire kũnyita mbaru Michael kijana wa Marwa kuoya ithenya rĩa Jaramogi ta mũtongoria wa Ford Kenya. Gĩkĩ nĩ gĩthĩna gĩacokire kũgĩa tondũ thĩna nĩ atĩ Odinga nĩ endaga gĩtĩ gĩkĩ acoke gũtuĩka nĩwe mũtongoria wa kĩama kĩrĩa kĩratongoragio nĩ ithe. Odinga nĩ acokire kũrega mũno na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩacokire gũtuĩka thĩna na mbĩtĩka kũrĩa Thika Stadium mwaka wa 1995 tondũ hĩndĩ ĩyo Raila nĩ kwena ithurano cia kĩama nĩ oigire nĩ amũrwo gũtuĩka mũtongoria wa Ford Kenya nake wa Marwa akiuga nĩ amũrwo kana nĩ acagũrwo ona kweha mũno Raila nĩ acokire kuma kĩama-inĩ gĩa Ford Kenya agĩthiĩ agĩthondeka kĩama gĩake kĩrĩa gĩtagwo kĩa NDP. Ũguo Raila agĩthiĩ gũthondeka kĩama kĩa NDP athire na matũkũya mũno ma Orengo nĩ kuona Orengo handũ ha kũmũnyita mbaru anyitaga mbaru Michael kijana. Mwaka wa 1997 Orengo we nĩ areganire na kĩama kĩa Raila kĩa NDP na agĩcoka gũthurwo kũrĩa mwena wa Ugenya na athurĩtwo na kĩama kĩa Ford Kenya. Ũthũ wake na Raila rĩu ũgĩthiĩ na mbere na kũneneha na ũkĩneneha biũ nginya harĩa hakinyaga arũmĩrĩri ao nĩ mahũranaga ngundi. He hĩndĩ ĩmwe mwaka wa 1999 Orengo atũmĩte arũmĩrĩri ake maingatithie Raila Odinga tara hĩndĩ ĩrĩa Raila arĩ Ugenya arĩ gwĩkithia harambĩ na Raila nĩ kũhonokia ahonokirio nĩ borithi. No maũndũ maya nĩ acokire gũcenjia mwaka wa 2002 hĩndĩ ĩrĩa Raila acokire kuma kwĩ Moi ahũmĩte agĩthiĩ mwena wa Kibaki hĩndĩ ĩyo Kibaki nake marĩ na Wamarwa no nake hĩndĩ Orengo akiuma kũrĩa kwa Wamarwa akiuga nĩ ekũrũgama kũhũranĩra gĩtĩ kĩa president na akĩrũgama na kĩama kĩa SDP no aheirwo kura 25,000. Orengo nĩ tuge marĩ mũtiro na mũndũ wetagwo David wa Wĩrũ Ng'ethe aheirwo kura 10,000 Nyachae arĩ o hau nake nĩ arũgamĩte agĩcinda Orengo na kura 345. Mwai wa Kibaki nĩwe wacokire gũtuĩka mũhotani. Maũndũ maya mothe nĩ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno na Orengo o rĩngĩ hĩndĩ ĩyo nĩ atitimũranaga mũno na Raila Odinga na Orengo ndarĩ atigĩra kwaria kĩrĩa kĩ ngoro yake. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ arauga niĩ ndigũtuĩka mũndũ wa kũinaga nyĩmbo cia ũkumio na ũgoci kũrĩ thirikari hĩndĩ ĩrĩa maũndũ matarathiĩ wega gũkinyia hau. No macio nĩ maũndũ mamwe ma maingĩ marĩa me ngathĩti-inĩ. Kambuni ĩno ya Home Point marakwenderia mũgũnda kũrĩa mwena wa Mwingi mũgũnda ũretwo Ushirika